Bogane shagurire nduthi age of 20 years. Uguo nigenaga ngai ngedia boga na gitunguru ona gukundoka ndamera gitunguru nigetha mundu agure gitunguru kiu kia mahuti no nginya ngorwo ndutite wira munene muno ati okay ciringi cio 20 ngutariye gitunguru kiu mirimu ira kirahonia nita meriku waigari ta mirimu iriku gitunguru hihi nyoigwa ugethenio ni mwiri gitunguru giki wona wagura kirarigita mirimu 72 thiini wa mwiri ariyo kurumada kuihura gas pressure gwithwaini kumiro ni kahinda kwegetha mirimu ya wana ta kweruruka kurota tuko ugetengerio gufugotha kana ukirandiro thire ni aria utari nao kana ngomi cia kwanyu igikuri hihi ukagunengere gitunguru kiu giki uria giki urite Bodo arathwira idiko atira gutegerio ri bathie kae kiari ha bathie ne ngoma iso Joli atiriri Nyee urutaga ku Nyee ngiraga ithijo ni thiaga Laksama ni thiaga Nairobi ni thiaga kuria Ndeia ni thiaga Isiolo kaingire u for now ndira depend na Nyee cia Isiolo na tukiro tegia for now ndira depend na Nyee cia Isiolo tondu Nyee cia Nairobi ri ciekuo no kiria kina Nyee iria ndagira na ku Isiolo ri burisho ina kuitingiona wa mbere burishi iriaga mahuti ma githaka so niturikitie guthie lab test na tuka discover ati kwina kindu riu Nyee yongerire thiini wa uguo okawe hau na ndugetigire tondu nie nigucajamura. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndenda kugeithia murori wakwa njoke kunyita ngeni thini wa tabarita muthenya umuthi nimeko wako ni thiramba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ngithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetaga ngugo wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya marigura nyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Kirinyaga guku gwitagwo
Mwea Grufani Market. Mwea Grufani Market kugura tomukira imwe kwa imwe na tugacokia ngatho cia manyamũ tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Ni njokagia ngatho cia manyamũ tondu wa wendo waku. Nawe geithania hari uguo. Ndakwĩria mũrori wa MC TV, Ngugi wa Karanja TV. Ithikai muno, tumwendete muno, tubwetaga Ngugi na koguo mwathimo muno. Njitagwo Kiomboyo wa Mwea kana wa Nyee aka Nyee hitmaker. Ni unyonete ukamenya muci waku ni murugamu twa abore twakunyita gani wetikira kunyitana hamwe na ithuĩ wa tafari ta muthenya umuthi na nimwe wakwa nete maundu maku mothe ni mathite na mbeko makigacira na kurukuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makoretwo memega nwega tukirikane tugitwana hamwe na ithuĩ aiko ni kwenda guthie America aiko ni kwenda guthie Dubai aiko ni kwenda guthie Mombasa aiko ni kwenda guthie Diani hindi ya Christmas Masai Mara twira ndumetoko mavo hi safari zera maguteithagiria ukorwo gibanga tafari yaku ikorwo he ni kwenda gubanga tafari yaku mahurire thimu thaa ici nigetha maguikie mbere nigetha ukorwo gibanga tafari yaku na njira njega na magubangire tafari yaku tie gwitikira gubanga tafari yaku utengere na ihenya ugubatara guthie kwa andu metagwo mavohis na bayo niturawikirira hau uguo nigetha mundu makome mega we ni ukwenda thimu njega muno nigehethire weka content yaku haha ri nigutwara kwa mundu etagwo John wa Phone Priest tari thimu ino ri aya John wa Phone Priest kura Phone Priest makome na Nairobi makoro na nigugutwara kuo Phone Priest Kenya ni makome ikwenderia thimu cio the legit thini wa bũrũri wa Kenya ungenda kugura thimu oro yo the legit wathi gwa Phone Priest ginya Kiomboyo wa Nyee okay kuna gwa Phone Priest wa mbere thimu ino ri ni gubatara guthondekwo nituri kindu gitagwo phone care phone care ni weteithagiriria thimu teno icokio screen aikona batara diagnosis aikona batara ki wathi gwa Phone Priest maundu maku mothe megutika sorted inyu murathie Christmas hena tuna speakers cia bluetooth kugithie gicagi na speakers cia bluetooth nigetha maundu maku makorwo memega number 2 aikona kugura tablets cia ciana twinacio itikira guthi gwa Phone Priest kule mwana wa Nairobi Bazaar House wathi Bazaar House first floor wakinya ku mothe makorwo memega na tugacokia ngatho cia manya muno twina man Kiomboyo horo waku wakwa ni muno MC Ngugi wa Karanja ndakurie ni ngoka na ngiuga mundu ucio ti horo wa itheru ndari mwire ni mbote aniahure thimu akinjira Ngugi ni aranjira ndimurehe na koguo ngakiuga ni wega ni uhoro ucio wa mbere nyambe gucokerie ngatho cia mwanya ni tondu uguo wetikirie guka igongona kule ihura stadium wonire kuhana atia kundu kuu kwari guthaka ni ndeririirie muno na ngihona ni muthenya wakwa ngia ndemere njira tariki 19 tondu ndikiri na igongona ria Nyee festival ma ngiona andu mangihe tenti yani igongona yani ngemerio tu ni no ngene igongona ria Nyee festival rigakorwo ku festival guku Mwea kero kia thutha na koguo no kandirageria gwetha andu 1 2 nigetha maundu mothe makorwo makiagira mwire moya kana gaka uguo no tugithie na mbere riu kwa muhiano ri ha niho rutagira wira na ndambirie ha wira last year August okay nike twambirie atiriri Kiomboyo kwanyu ni kukuria waciarirwo njiarirwo itura ria Laikipia West ngarwa Kinamba kou nikuo muci no twario kirutaga wira waku no twarie ngirutaga wira no akora ndarikia riri Ngugi kiara Nyee yesiga ona tuone uguo ndacina ciothe ciathira kuma rucini nimanaga konia kamwe riu nicio irathambio cirathambio nigetha ki no nginya yaharwo ri ithambio ikumuthwo na brush na yume mbiro yo maundu mothe makorwo makiagira ndina uru ndiroka hau ni haha ndambirie na kanyumba gaka aya tuthithio jakite Beni riu njuri atiriri guku nikuo rugagira no ndirathie ngiriraga mwana witu ni okay that is beautiful riu ri tobe tuyuri atiriri tugikara ro uguo kuhana tuyuri atiriri uri ranyita makagari uguo kare amenyerire Nyee no nginya thondekwo magwitaga atia nyina wa Wairimu wira waku ni waki wa kwendia Nyee riu ndiki uraciika niko ndiracithambia ndicoke ndimukarangire citheru ici nicio twitaga Nyee nginya ona ino okay ndĩrona ũrĩa cihana ũyũ nĩ mũrĩ mũtheri ũyũ nĩ na gĩkwanyu twitaga memambui nĩ mũika memambui geithia andũ akwanyu mũciĩ geithania mũciĩ no metire Nyee na Gĩikamba na Gĩikamba ni maiguaga endwa education nĩ ndamũkethia masaa maya ma mũthenya
Nyee nĩ thũkũma ũya waguta makende me mamboi nĩmo metaga makende na kũtũ meta nyee na mea no me mũyo mũno na wethiwa wĩna mũndũ kana ndwĩna mũndũ ũkĩta waya makende mamboi kana me nĩ maceo bio nĩ makũteithia mwene makũteithia kwĩ mũtumia kĩbeti chaku mũtumia mũndũ ũme mũndũ mũka ndena mũkwithwa mwĩ sawa wĩane wothe wa kitanda karibuni mũno karibuni sana wothe wa kitanda nĩ kwenyũrana gũkũ nĩ kwenyũrana rĩu rĩ twambĩrĩria atĩrĩrĩ Kiomboyo waiga kwanyu nĩ kũ Laikipia West Ng'arũ Kinamba kũu nĩ kuo njiarĩirwo kuma gũciarwo kũrerwo ona kũrua njũria atĩrĩrĩ kũu nĩ kuo wathomeire kũu nĩ kuo thomeire ndambire na natharĩ ĩtagwo Kahuho nasarĩ Kahuho nasarĩ nĩ mai antu athomithagia kuo ngĩthiĩ Naigara primary ngĩkĩthoma kuma class 1 class 2 no ndĩ class 1 nĩgetha thiĩ class 2 ndathia nĩ mĩaka ĩrĩ gũthira tondũ max 75 Wanyita max 75 ugo no kiwe no wega tugithie riu nyakinyagia 275 max ngira thika we wa 75 ndakinyagia riu max 75 kiaso na class 2 gikinya class 1 au ni ndathire kuhigira nini ngicigio thukuru wa kuma Naigara primary ngithie Bustani primary ndathoma ndakinya class 6 ri ngambia kurema guthia na nguo ya thiini mucie uniform iguru na icembe atuguthia na ki nguo cia mucie iguru thiini uniform iguru wekira uniform iguru ndathi ndakinya thukuru ri ngaingira bebe-ini ngathi gwetha mabuti kurimia muthe akitanuka akimenya we nduri bugi ngicenjio riu nginya academy Laikipia Talent Academy kuni ku ndathomire class 7 na class 8 na ngirikia na ni ukurikia wega ndarikirie wega ni ukuyana max from 75 ukutazi no ko diari muhuthu ndakinyirie ndekire class 8 na ngima na max 371 da ucio ni mundu already afio wega na honda ikarirwo no diari mchezo ndaiyaga mzee Kiomboyo riu njũria atĩrĩrĩ warĩkia class 8 ũgũthiĩ kũ ndarĩkia class 8 ni ndiahotire ku join form 1 term 1 join form 1 term 2 kindu mweri-inĩ wa gatano kindu mweri 19 na by August ni ngirikia form 4 ukirikia form 4 the same rugano rwa Simon Makonde baragiana hau ũgũthiĩ kwĩ form 1 ũcokire ũgĩthiĩ kũ mzee tukihigicana muno tondu geni ile ndabirie kuwacira nayo ya mikora nĩ kĩndũ nĩ ni moragitwo no nie mzai wakwa ni agũtharire nĩ kuiya maiyaga twathia kumunya nduma kunira bebe kwene ngiwe tari soja ni akuire na bado pole sana na acio angi ni maharaganie ni mirabagi no nie ngai akihuthira mzai wakwa ku ukorwo uraku ati muciari waku ukorwo mukari ni yagutithirie muno gutiga wita muciari kuri mwana waku ni kindu kibata muno mahinda maria arakura tondu muti urungago uri munini ngireka muti ukure utakurunga muti ni uthio okora au ni hodorire muci ndakuire nguo ciakwa ciothe na gakonia nginya iria ndaruka ngungo gakonia ga kilo 50 ngithi gwetha wira ndakinya Nyahururu by the way ni ndarakarie muno na ndacokire komuohera I want to address this moshari ya Nyahururu ndamukwire na uru tondu no ndacokire ndagia na ugi ngimuohera ndathite kuhoya wira kuo na makinyima tondu ndiari na nginya kibandi ni wendete kuruta wira wa moshari tondu riu ndiari na thoi ndameraga tu ona muge ha corridor ngereke na ndiramenya ni moshari no kiuire tondu miaka yu ni miaka 17 na ndira kimenya kundu gwa ukira geke ona ngametie rangi hure hau thi ngona ngimena groups na mob no ndiramenya niki so Nyahururu mochare na wapenda sana ni moigire shosho wega no ndamukwite na uru no ndiari wa makuite na uru ni kuma gwa gukoma kunyima wira mahe irio na matikandehe mahe handu ndingikoma tondu ni ndari na mathina maingi ni uguo ngithii uguo ngiona wira wa Shamba Boy ngiheo kuria Tetu mathako-ini ni ndautia kwa muthuri wetagwo ithe wa Shadi Kabue the late ni akuire na twari andu mugwanja twaruga kwari na ciana ciake plus shosho na guka riu nanie na kamwana koetwo gathomithio na ngima ni yakire umwe hwaini na thara ndira haruruka kuria Nyambatire ngire thara njoke Nyambate ndehe mwena amocara wa mbere wa 5,000 na ne ngiria nguru nie nguge mandigo kuhitha
niĩ ndarĩho by the end of month ndanyitaga mbia icio ndacikĩra mũhuko ngũkena ta mwana mũnini niĩ ngũgĩnĩgia kwĩrire niĩ no ngũhũre na ngũrĩhe 5000 wera mũndũ thakarari ngũhũre na ngũrĩhe uhoro wiha wi shopkeeper ngĩkũrehera ngiri yakwa gũtirĩ ngiri yakwa gona kona ona ĩmwe ngĩrĩire ngĩenda kũmenya niki kiu gĩthondekaga mbeca to niĩ ndĩ mũndũ wari kũmenya ingĩka ũũ no have you nona ũguo ndakora nĩ ndanukire ngiri yakwa ona ngatuĩka ni katathi yaka gathondekaga mbeca ngaikia katathi maĩ-inĩ na mbeca maĩ-inĩ mbeca ndiragunya no katathi kaibuku nĩ karagunya ũguo nĩ maũndũ yani meho ndakenaga mũno rĩu warĩkia gũcoka ũthiĩ kũ ngĩuta kũu kĩndũ mwaka mũgima ngĩtũrwo ngĩũthaya kũrĩa mwena wa Kairothi ngĩruta kĩndũ 5 months ngiuma ngĩthiĩ mũciĩ ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa rĩu makutano rũkanga ngĩandĩkwo mwaka mũgima wĩra wa Shamba Boy ũrĩa ndetire mũndũ wa family member ndikomũgweta no nĩ mũndũ warĩ wa hakuhĩ tũkiruta nake wĩra ũcio wa Shamba Boy niĩ ndakĩrĩa mũcara wa 7000 nake kĩheagwo wa 6000 anaikara Nairobi niĩ ingĩaumĩrire tene ũguo ayũka akĩhe idea Kiomboyo tũngĩiga mbeca tuthiĩ Kawangware twambie wĩra wa kwendagia iratũ na ona tukamake sure twendia iratũ tapia twendio mũndũ 2020 o mũthenya tukamenya ithuĩ nĩ twĩyandĩkĩte twathi kũrĩa Gĩkomba kĩatũ kĩu tũkoyana ciringi 150 kũrĩa tũkĩndia 500 na ngĩona kweli mũndũ ũcio ena idea kuguo ni tondũ ndĩmwendi gũteithĩka rĩ ngĩsave mbia na kwĩnyanire nginya ndiarĩa ona nguo ngĩatarũkire kaba ndĩtumire na cindano na nyone maũndũ makwa nĩ magĩra so ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mwanake ũcio nĩ ahĩngĩcire hanene tondũ ndwacĩbire mbia for 7 months for 6 months ngiri ithano nĩ mbia cigana he mũndũ he mĩeri mũgwanja nĩ 35000 o mũndũ kũu nĩ 70 kũnjũka na ngiri 70 na ngĩmwethera tũstofu tũthuburia irio wathi Nairobi ndũgathĩrĩka akĩnjĩra ekwamba thiarĩwe rĩu nani within 1 month acoke koguo niĩ tondũ nĩ mũndũ ũngĩhokete na mbia tũracibagĩra nyũmba ũtarĩ mũndũ ũngĩhutia ũguo ngĩona we kũnjũka na 47 na niĩ ũhe mweri ũcio ũmwe wanjĩhe ũcoke ũke ũguo nĩguo gwathire agĩthiĩ na mbeca ciaku agĩthiĩ mainathi athire na agĩthiĩ ona rĩu ndarĩ acoka maina twacokire kuona na hũrĩkĩte mũno na ndacokire kũmũhe gwa kũrara nĩ ndarĩrire mũno tondũ ciarĩ savings ciakwa cia mbere ona brother yake twacemania ngĩmwĩra ũguo nĩ ũru ndũkaneke mũndũ ũndũ mũru no thengia macio mothe rĩ ndagiririe ngatherema rĩu ũgũcoka ũthiĩ kũ mainathi na mbeca ciaku acokire mainathi na mbia ciakwa rĩu ndacokire ngĩinũka warĩ ũhiki wa my sister tũgĩthiĩ Nairobi tũkiuma ndina stress ndio rĩu ndahũrire my sister wahikĩte gũkũ no nĩ mathamire magĩthiĩ rĩu na gũkũ Nyahururu ngĩmwĩra rĩu my sister nĩ ndĩroka gũgũcerera ngũgeithie ndamũhũrĩra ndoire thimũ ningĩ ũko gũka ndoka ndakinya gũkũ ngurubani-rĩ ndiamenyaga kumbe nĩ mathamire broti na gũthama kwa broti nĩ maũndũ marĩa mataga ma kĩmũciĩ mũndũ nĩ apatire nake mũrũme nĩ wa kĩrori ũguo ndoka broti ndarĩ njũĩ na niĩ nginya gũkũ ndiũĩ ndakinya thinacara cia hwaĩ-inĩ ngĩria kũria arĩa mekũnja wa Hope Eku wa Ng'ani Eku wa Hope Eku akĩnjĩra hai ndiũĩ ndũgatũkue wana nĩ your sister na ndũĩ mera manie ndiũĩ tondũ gũtiĩ kĩna ũmwe tũkĩringwo nĩ thakinya atĩrĩrĩ ũthiĩ nginya taũni handũ hetagwo fulani hau he saruni ũrũgea mbere ya kerĩ ya gatatũ ũthiĩ ũkĩũragĩrĩria ũmũũria ũcio nĩ mũrata wake ahũrĩrwo thimũ ngĩmwĩra nĩ niĩ nginya wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ gũkũ oya nduthie kũregwa na ũguo ha Kenya Power gũthiĩ horĩ ngĩmũkora rĩu nĩho ani connect kinyethera wĩra mũkawa-inĩ wa Nice rĩu niĩ nderetwo nĩ Nice Digital Mkombozi ndiamenire hata saizi ukaanza muuliza I'm a product of Mkombozi ni ndiarĩ njũĩ gũcina nyama ndiarĩ njũĩ wĩra toĩ wa thubu ndiarĩ njũĩ gwĩka atĩa but through Mkombozi he is the person behind my smile koguo Mkombozi tũmũcokerie ngatho Mkombozi nĩ mũrata wakwa Ngai arokũrathima ona mawĩra maku marotherema atĩ nginya haha ingĩkwĩra nĩ ngwenda kamũtu ga kũrugĩra andũ ka ngima nĩ ma promote ũnjĩragĩra bado na ona rĩu gĩthĩi kĩa ngano macini nĩ kĩrarathimirwo ira nĩtũreterera mũtu wa ngano mũno twambie kũrugĩra andũ cabaci ona nginya pizza ya Nyee ngũmĩrugũria na mũtu wa cabaci wa Nice Mkombozi
Karibu sana. Mkombozi, you are the best. Na Nyee yaku no ngoigire director witu. Wenda nginya Mkombozi ali Nyee. Chairman witu. By the way, Mkombozi amentafutia mpaka soko ya mtu atakuwa akiniletea Nyee. Mkombozi ndio akorire Nyee nginya mundu. Erigite kwira ucio nduge muhonia Nyee. Muthoragire Nyee ona makonia meri. Uguo ni mundu wina bata nanie na aranjira nyitirire o uguo. Riu ri wambiririe kuruta ugika kwa Mkombozi no kiambiriria kuruta wira. Kiambia kuruta wira ndahiro wira mukawa wa nice ndita mundu wa guthambia. Ngiandikwo kitchen na steward ndita steward wira wa steward ni kitchen ikoro itheru hauja ngi kuria murathambiria indo undu wa keri ni muragira makara na maturori mugire waru nigetha muke muthiurukie mukanye muthambia indo kila kitu uguo wira ucio wothe ni wanyu uguo kwina night shift na day shift ni ndandikirwo wira ucio only for 3 months within 3 months Mkombozi ali onete kio giakwa kwi mundu athire Choma Zone to nanie ndutaga wira wakwa na ihenya ngatengera Choma Zone ngamateithia gucina nyama magafundithia tondu ni monire ndina kio tondu mwendi kumenya na ke gutiri hindi athiaga akarigo tondu ngugi ingenda kumenya horo wa media ngurumirire gutiri hindi ngarigo muthenya umwe utareo niguo ugure Mkombozi riria hagire mundu head chef wewe kuja nataka yule jamaa kiponge akuje hapa waigwa ndagerio nginya na gitio kingi muno ni head chef wetagwo Zabro ni mahinda macio na ngithie kuthi Choma Zone hindi yo toya kumshara wa ginyanya ugo ciare gwense breakage na fegi na ki takwa ndina githa to na 800 uguo ndaigerire mushara wa 12,000 ni ona dietekagia giri komina igire na hindi yo ni muraheo commission every week kwina commission ya giri ngima so indo kuona riu mundu ucio ni wira mwega ucio riu ndiigwa handu nginya giri 25 ndaigwa handu ndiga handu kiugwa handu wanenda na ndaigwa kigweta handu ro na hau ni uramaribura hindi yo atoeni ithuĩ tũrĩ arũme nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa twĩkaga wĩra mũkawa ndwaga maũndũ ta macio no chief Spunga wahũthagĩra hĩndĩ ĩyo wĩra mũkawa hĩndĩ ĩyo wĩra mũkawa rĩ nĩũkiaga maũndũ ta mau mũndũ ũrutaga wĩra wa mũkawa ndangĩhenania uguo niĩ ndikuga atĩ ndwatamũraga ndikuga hau aca twerire tũhe ũhoro ũhoro ndikũmũhe makĩria ma hau tũhe ũhoro ndũgĩkorwo ũrendia njera ndũraria ũhoro wa gũtamũrana rĩu nĩho njũkĩte rĩ ũguo ndagĩcina nyama kinya nĩ kuma mũkawa-inĩ wa nice ndaumire hĩndĩ ya 2020 hĩndĩ ya covid ngĩambia hasu ũguo andũ nĩ marũgamirio mawĩra andũ aingĩ ngĩambia wĩra wa kwendia mboga ndĩroĩkaine ta Kiomboyo wa mboga since 2020 ũrakoretwo ũkĩendia mboga na baithikiri ona ũmũthĩ ũyũ brot ĩkoragwo na nginya kĩnyamũ gĩgĩtera kĩandĩkĩtwo Kiomboyo wa mboga na nĩngũkuonia nĩngũtũmĩra ndakithĩtie kĩbaca kĩa mbaũ ndohagĩrĩria mboga ngabanga mboga itarĩ ikũnia-inĩ ngacithaya na mĩkwa icio nĩngũgũtũmĩra ngacithaya gũthaya ngathi ngendagia mboga na karendio door to door ngĩraga andũ covid nĩ ĩrarigitwo nĩ kabici covid oigaga atĩa tauga oigaga uga ũigue nĩgetha mũndũ ũkũigua aririkane mũgambo ũcio ndameregeria gĩtũngũrũ kĩa mauti na mboga magego magĩtura mũgongo ũgĩtura gũturwo nĩ mũnyiginyigi gwĩthũa-inĩ ngoro kũrũgama pressure kũrũgama kwa imba ngoro ũkangũnengere kabici na ndĩrakũnengera bei karibu na bure mboga 10 ciringi 10 customer na wona waga gũka gũciĩgũra niĩ nĩ ngoinũkia ici nĩ ngũrĩa ciothe customer mboga 10 ciringi 10 kana akorwo mboga nĩ ya ciringi 30 ngakwĩra mboga nĩ 10 ithatũ hau woguo wona woya mboga irio ngwĩria mboga nĩ 10 ndauga ciringi thate nĩ ngĩrũma rũrĩmĩ tondũ nĩgũthaga njuge na ihenya ndenda 10 ngakũbox makagũra mboga nĩ ngũcokia ndũgacokie kwĩna covid gũtwara borithi ũkambindwo rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu warĩkia kũruta wĩra ũcio nginya rĩ ndaruta wĩra ũcio kuma 2020 naguo kĩngũrĩra nduthi njerũ iyo na harĩa total tondũ niho ndigire ndo ya ngari ngĩ town mboga nĩ ciangũrire nduthi age of 20 years ũguo nĩ ngenagira Ngai ngendia mboga na gĩtũngũrũ ona gũkũ ndoka ndamera gĩtũngũrũ ũguo
Gĩtũngũrũ nigetha mundu agure gĩtũngũrũ kiu kia mahuti no nginya ngorwo ndutite wira munene muno ati ukihe ciringi cio twendi ngutaririe gĩtũngũrũ kiu mĩrimũ ĩrĩa kĩrahonia nĩ ta mĩrimũ waigari ta mĩrimũ ĩrĩkũ gĩtũngũrũ hihi nĩwaigua ũgethenio nĩ mwĩrĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ wona wagũra kĩrarigita mĩrimũ 72 thĩinĩ wa mwĩrĩ arĩyo kũruma nda kũihũra gas pressure gwĩthũa-inĩ kũmĩrwo nĩ kahinda kwĩgetha mĩrimũ ya wana ta kwerũrũka kũrota ũtukũ ũgĩteng'erio gũbogotha kana ũkĩrandĩrwo thirĩ nĩ arĩa ũtarĩ nao kana ngomi cia kwanyu igĩkũria ũkangũnengere gĩtũngũrũ kĩu gĩkĩ ũrĩa gĩkĩũrĩte mundu arathwira indiko atira gutegerio ri bathie kae kiari ha mai nĩ ngoma hii rĩu ũcoka rĩu ũkwendia gĩtũngũrũ ihinda rĩigana atĩa ndakendirie mwaka ũmwe nĩmagũraga wamera ũguo uramba ugatheka ugeturira na gĩtũngũrũ ukagura rĩu niĩ ndathiaga na baithikiri kĩndũ almost 70 kilometers ndahĩnjĩte ngahana ĩmwe tondũ nĩrĩa kwarĩ na curfew ya gũkĩra tene ũguo 2020 ngĩgũra handuthi na ngĩcokanĩria mbeca ngĩgũra ngari ya bunda niĩ ndigũcerwo ndaciarire ũguo ĩno nĩ license ndahirwo nĩ bunda ĩkũgũithia ndarĩ na ngari igĩrĩ cia bunda ũguo ndarĩ na bunda mũgwanja ndambire na ngari ĩtagwo Mtenjawana bathe nĩ wega kwĩra mũrori gũkũ Kĩrĩnyaga bunda nĩ ihũthĩkaga mũno thĩinĩ wa mawĩra-inĩ bunda nĩcio andũ aingĩ marĩa nĩ harĩ ngũrani ya bunda na ndigiri nĩ harĩ ngũrani ya bunda na ndigiri ndigiri nĩ iria ndigiri yani nĩ iria gwate ndigiri nĩ iria itarutaga wĩra no rĩu bunda irutaga wĩra ndigiri nĩ mũndũ akorwo akiga ndigiri ya kũmũkenagia ũguo tu ya gwĩkenia ĩyo nĩyo ndigiri rĩu gũkũ tũthiraga na bunda na ciumaga ikamba-inĩ na ndũkona bunda cikĩgũrwo Mwea ciendio ithiĩ bunda nĩ kũrehwo irehagwo Mwea ũguo nĩguo twĩraga nginya andũ nĩgetha ndũkanyue nĩ mũndũ atĩ agũra bunda Mwea iyo ni uongo bunda nĩ gũka ciũkaga gũkũ nĩ kaciũkaga nĩ kairehagwo tondũ gũkũ itiganaga no ndigiri ĩngĩrutithio wĩra no ituĩke bunda wa mbere tuge no ĩkune kana ĩkũrage ĩngĩkamenya wĩra haya wamĩoha ngari-inĩ nĩ gũthiĩ ĩkĩrĩte rami haya nyũmbũ nayo nĩ ndũĩ nyũmbũ niĩ ndiũndi ya barathi na bunda ũguo nĩ kwenda barathi na bunda cingĩonana kĩmwĩrĩ cigũciara nyũmbũ yamba nĩ barathi ĩtarĩ ndaihu mũno nĩ nguhĩ kiasi na nĩ rahana ta barathi no nĩ gĩa madoadoa mũno rĩngĩ nĩ kũira mũno nĩyo ĩtagwo nyũmbũ ona kĩũrĩkia kaũndũ kamwe ingĩenda kũmenya nĩ rĩrĩ hena ũndũ igatĩ nĩ harĩ ngũrani ya ndigiri na bunda kaĩ kũrĩ andũ maigaga ndigiri itarĩ cia kũruta wĩra nĩ kũrĩ nĩ ta ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ nĩ ndagũra ngui na ngui ĩno nĩ ndamĩiga haha ĩpeti ya nyũmba kaciwawa thutha Pastor Kanyari gwake muciĩ nĩ harĩ ndigiri mũkuaga ndũrĩ wona we aikarĩa ndigiri auga atĩrĩrĩ nĩwe Jesũ nĩ mtumishi ndĩrĩ hau nawe nĩ kwaria na nĩma nĩ ũrĩ bunda noru mũno ĩyo nĩ ndigiri ya mũciĩ ciake nĩ cia mũciĩ aikaragia na cikamũkua ikamũthiũrũkia ũguo nĩguo Jesũ agoka anyway ndagũra bunda rĩ ndambirie na ngari ĩmwe ya bunda kwaco na mathĩna matahana tondũ niĩ gũtirĩ mĩeri ĩrĩ yathiraga itarĩ mũtemengere bunda nĩ ũragũtemangĩra bunda gũkũ bunda rĩmwe nĩ wohaga mũkwa tondũ nĩ kwa maĩ maingĩ mũkwa ũgatuĩka ũtukũ na bunda ĩ hinya nĩ njamba tondũ gũkũ ndũngĩgũra bunda cianga ũgũraga njamba nayo njamba ĩyo rĩ ĩna ũrugarĩ ũguo kũigua mũrukĩ kana kuona handũ gathuruarĩ nĩ gakĩra ũguo rĩ ĩguthaga ĩgatua mũkwa gathuruarĩ gakĩ rĩu ndiakĩone kahiki ndiakĩone rĩu mũhiki ũguo kabe atue mũkwa ũteng'erere ũguo ũgakora ciateng'enia ciathiĩ kwa mũndũ mareka-inĩ ma mũcere mũndũ wĩ ngoro njega ainyita akahũgũrĩria gwake agacihingĩra nĩgetha mũthimo ciethe ũkerwo bunda kuma nĩ ngiri igĩrĩ wĩna bunda mũgwanja niĩ ciakwa kwĩ hĩndĩ ciahingĩragwo ciathiaga cikaingĩrwo bunda mũgwanja o bunda ngetio ngiri ithano na nĩ ũkũruta ũgwĩka atĩa rĩu hau rĩ nĩ mũkandĩkanĩra ũnengerwo bunda nĩ ciaku ũthiĩ ũthũkũme nacio ũrehage kĩndũ o mũthenya thuru kwĩyaria na kwĩnyihia ngaigua nderwo rĩa ciothe ngiri igĩrĩ na ndũgacokerere tondũ we ndũkĩaragia ũru ũguo nĩ wega wĩ hau
wina kira wina kio ndukaragiria andu uru tondu ni ukamabatara muthenya umwe uguo biathara bude giokoguo nikinya handu ngiona riu ngari imwe ni ndamiendia tondu wa mathina macio na guikara nyumba ni cia ukombora gitigia ngari imwe riu niho ndakirire handu ndari wira na ujitegeria njuge ona aketikire njuge tondu niwe anjirire uguo etha njuke nyambie wira uyu ri ndari mwandike wira na haha mbere wa gutangatha ndahingura aikorwo wi hau na wanakuo ni either ngari cia Meru Nissan Kensiri Vabathi stopover yacio thĩinĩ wa stopover cio ithatũ irũgamaga haha mbere imwe yacio niho ndatuire wira ndarutaga wira atĩrĩ ngũgĩ ngari yoka kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhingũra mũrango ndereba ndamuhurira tharuti uguo kuoya gatako na kumikira muguru-ini ngari yako ni manyuo ri iracokeria bari kuhingura murango ni kwengia makastoma haya basi na ugathie haya basi na wasalimu nyote hamjaboni, naomba basi niwakaribishe humu ndani mwa fulani hapa ni nyumbani mwenu nyote. Kumbukeni kwamba dereva wenu anawapea dakika 15 ili muweze kujumuika nasi na pia kuenjoy. Karibuni zaidi. Customer, ushukapo kwenye gari lako angalia mfuko wako pia bagi lako pia security yetu iko sawa sawa hapa. Unaingilia pale mbele kuelekea washroom. Wale wa choma ni 100, chiponi 100, wale wa shopping na snacks na mchele pchori ni hapa tu mbele. Na pia wale wakanywaji ni hapa tu ndani. Njoni nyote mnakaribishwa. Kumbukeni kwamba customer tuko na offer na pia tuko na offer speciali zaidi ya mchele. Unaponunua mchele kilo 20 na kuongeza pale sukari nusu kilo ama kilo moja na pia au mchele nusu kilo. Customer karibu zaidi. Hapa ni nyumbani. Wale wakanywaji customer karibuni zaidi. Usiende mbali wala usiondoke. Hapa ni nyumbani, ingieni. Gari ya Kenya nekuma haya customer wale wasijui gari KD1 ingieni ili gari iondoke. Maigira haya basi customer okay hegatho ndacokagia thiete ndiganirwo no okay ugathio kimerago ni hau wi dia tondu iraga no nda riu wakinya riu wacokire riu gucoka uthie kwa ima hau ndauma hau ndathire mathiko ma murata witu wa broker wa nyanya wetagwo wa kahafu ngai ahuthiraga mundu nginya murata wa kahafu kari muini kana ungi etagwo wa kahafu murimi no ndari muini ndari muini okay ari broker munene muno wa nyanya nyangeirwo haria wahetuka nyambo cia kanjo hau niho arangeirwo ni ragita na arangwo ri wakahafu riu mathiko make nzo mathie na uko ebu agira madam ne ngothi mathiko no mzaidi akidia kimwirite riu ngitoka niko na marakana macio no ngai mutikamukwe na oru ni ngai wa muhuthirie ni getha nginya hadi na nginya tha icio muthi moka na mutumia wake kuria Nyee plata bu na ngai gwa ndimendete muno tondu ngai ne mahuthirie kuni riu ugigithi mathiko anjirire atiriri ndacokai ulikuwa wapi jana siku kuona no ne baada kuruta video ujokie moko ni getha one die na uru tondu ona thigari cigiumira we moko na iguru nduragio ni anjoria ulikuwa wapi jana mazishi nani alikupea ruhusa ngikira sasa uko ulikuwa rudi uende waambie mwenye ulikuwa kuzika akugoje ukufe msikaje naye niwe kiimba kibugo huko ndugachoke kaje usingie kanyamaza irocio ngiutawira kumatha kenda ngimenyaga I am fired from tomorrow ndiwira na ritha kenda cia muthenya ngari hano ma customer hidio ndimatangathire ndikathire gude to maine kunyota nie kwaria gwakwa ngugi ingeria ndi haha uguo manie we buva down nyo kunjigwa tondu waki ni ndimahori manene na nie ndije guoya ni energy ria ndambia na wira rucini niyo ndeka riu ugucoka riu ukiuma hari within 2 weeks tugana na Muigai Junior ngimuria riu no nyende kuingira haria stage ira Muigai Junior eguku ni nyeguka ngimwira atire Muigai kwana no riu ndina kina no tuonega center kiroto gia center ti hinde kiambia na niwe no ihahaje ni ndamigurire finally thwa nginya gukonwo Muigai tugithie Nairobi twathire kindu almost 1 week twethaga ngari tugathi kugwa mathikugura ni second kabina mbeca cia kugura ngari hindi yo ngibutwa au ndi severe ndari na ngiri 120 Nyee ndi mundu tayanaga ngiragia muno kanyamu karia ndona ri ukaiga wega tondu wa rucio tondu wa uria ndiretwo na thina bali ya kuria kwa mugo credit twakora ngari cio ciku tugona center yari KBK kwaja
na tukiguanira bei tukiguanira wega muno no riu hakinya ni haha koigirira ri mandikite ngiri na rifu no athi haria waro empesa statement yaku na bank statement ye ngiro no njigire 295,000 ikiharira ndau hau ugitigana nayo no ndirahuthira ithiaga riu ndigire ngiri 70 kindu ni ndokire ngiuria ngira muigai riu muigai uhoro wa ngari tigana naguo ingikona mbia ingi ningakwira riu riu Kiomboyo ndeciria riu guthi gwetha handu hingure mukawa Kiomboyo muigai akiona aca hau ndineka wega riu ni ndang'ania muno na ngimwa hihi uguo niguo kuri na ngimuiguithia ta murata tondu we ena kiroto na kioneki ngie na wira wako ngie na ngari yakwa take ngimwa hihi reke nyambie wira ucio na no korwo ni ukangurira ngari ni ndikuaga ngoro kijia ni sawa tuwe ngie kwendia thubu mamaguru ndabirie na maguru twendi na mutu umwe wa mburi for the first day no ndiokire haha ndathiagire tauni kuona nyumba haha ri ndakombora ri ndirua haha no ndirie nyumba 3 months na nyumba ni ngiri 28 na hatiari hake ni kanyumba kau kaigorona uguo mihako eno ni yakwa thukumaga odona kafaida ka ngiri 10 ngiri 5 haha ni arabatara guthondekwo kindu guthondeka nigetha kiroto giakwa hagatuika stopover imwe nene muno riu njuri atiriri wambiririe kwendia na mutu umwe wa mburi na maguru 20 na ndiendagio naki ndakwarigi nderia maguru 10 matigara 10 ni ndeire matatu tondu nani ndikirigite gwe gukora kawira gakwa oguo na thufu andu ni marakunda within 2 weeks ngitikirika maguru ndarehaga makunia meri nie thimu yakwa ndigikirire kiaragia fingerprint yoe ni kuhia ni maguru kumacina ma kuhia fiyo ngugi na ngera ngai ni wega maguru ngendia ciongo 2 3 4 2 nginya ngena ndendia ciongo 2 ngiona giki ni kiama tondu mutu omwe ndendia muthi ndauthirukia rucio ningi ndendia riu nuthu rucio wage kurio ningi thirukingi na thubu yani wira ugiambia wira business ni hinya muno gupiki na hau niho andu mathia magakwira ngoro ni hakoragwo na some challenges na icio ngiaga kuhetukira rimwe ni ugire stock ni thukire rimwe ni uguria kindu mama ni githire ni giakua wetia kamera ni akinya on your way we nayo ni wagwa ni athuka niguo ni wagura thimo TV ni akwira njira na we murihu uikatia ndukua ngoro urabatara guthii na mbere wa blesso maisha mathi na mbere riu njuri atiriri wokire watigire wacokire kiugo kiambia kwendia nyamu ici ri ciongo ni ciathie igicikana makiambia kuria nginya ciongo twendi but riu nye ni cia mweri wa kenda mwaka uyu no urambiririe kwendia mwaka uyu mweri wa kenda uradiscovery ate ndarehaga Nyee no ndiendaga andu mamenye ndina Ndra mamenya ni urendia no wendagiria u ndendagia nigaraga ciongo ndatuna ngaginye hamwe na ciongo gakaranga na guti mundu ukumenya kwina ye meguthie ngimoroge aiye no angegwire kimahitia hau ri ni ndakweheria no hindi andu matiaciitikiraga no ria ndokire gucitangatha ndaringire advert ya Nyee ya mweri wa kenda kidoga mweri mugwanja advert igerie ngiri na rimwe utuku umwe ngimenya ati hagi tondu ciongo ndarehaga ciongo na makonia meri ngariga advert na ciongo makonia meri na kira makiandu ngiona Nyee ni ciongo ni cia hurumuna andu no ngicoka ngidiscover ati Nyee hari kindu ikuite ikuite ki Nyee Nyee ni ikoragwo ikuite hinya wa undurume ati muthuri wothe uraigwa ndangihota kwirugamia siri na hinya wake wa Ngai ndagathi kuongerera hinya wa chemist tondu ucio ukoragwo uri hinya wa gwithitura ukanie ndira guthura nyine kadira kuri charge wikare wi sawa sawa tumia waku ndakana gucambia ndukana conoka na we guherie maithori wa muturire waku kuhetukira Nyee na ngwiraga Nyee tonye aikoro tisha kuma kwa Mr. Kiomboyo na Nyee ugitheca yage kuma tumai iyo ti Nyee original ni iro thecaga ikoima tumai uguo ukoro nawe guthecere wi hau nduri na Nyee uka winemwe uka guthondeke ni igire kiauta wira uka ngukirie betiri yaku ikere sawa sawa engine yaku gearbox cikare ci sawa sawa we uhane ta muthigari we thaite athie bara gutire kiria atari nakio wenda gruneti wenda bomu ni kirio kwere wenda missile
for now we got you covered. Njuri atiriri Nyee urutaga ku? Nyee ngiraga ithejo nĩ thiaga Laksama, nĩ thiaga Nairobi, nĩ thiaga kuria Thia, nĩ thiaga Isiolo. Kaingĩ rĩu for now ndĩra depend na Nyee cia Isiolo na tũkirwo Tegia for now ndĩra depend na Nyee cia Isiolo tondũ Nyee cia Nairobi rĩ ciekuo no kĩrĩa kĩna Nyee iria ndagĩra na gũkũ Isiolo rĩ mbũri cio ino gũitingĩona. Ũndũ wa mbere mbũri cirĩaga mahuti ma gĩthaka, so nĩ tũrĩkĩtie gũthiĩ lab test na tuka discover atĩ kwĩna kĩndũ rĩu Nyee yongerire thĩinĩ wayo. Ũguo ũka wĩ hau na ndũgetigĩre tondũ niĩ nĩ ngũcanjamũra. Haya njũria ciũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha irugwo? Nyee no nginya ciathambio ikamũrwo rĩngĩ. Nĩ cinĩtwo? Cite maĩ already. Wamba ũgacicina? Kuhara riu ngacina ikaharwo riu nigetha riu ithambio ikamurwo riu ciekirwo riko thuburia-inĩ ya itherũkĩie ciahe riu nĩ gũtinangia na gũthondeka. Ũguo nigetha maũndũ mothe makorwo makĩagĩra. Ũguo athuri atumia ko we hau we mutumia nĩ waigua nyege ciaku ciĩ thĩ, nĩ waigua ndũrĩ na hinya waku wa ũndũrũme wa ũtumia, we ndũrĩ na hisia kana feeling any feeling, tondũ mutumia nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo na ka feeling keho ke igũrũ mũno makĩria rĩrĩa mwendo waku hakuhĩ nawe. Nĩ waigua nĩ gathiu thĩ ũmuonaga ũgathiĩ toro wĩkĩte cindiria ona nginya ũgekĩra baika no ũgekĩra kĩndũ gĩtagwo sweatpant no kĩo harĩ thũ kana mũgutho wa mũthee ũrĩa ũtamũiganaga mwarie. Ũka rĩu niĩ ngũtũma ũthiage ũrĩ na thuti yaku ya Ngai no mũringĩti ũrabatara na mwendo waku nothing else. Rĩu rĩ njũria atĩrĩ rĩu rĩ kuma imera social media rĩ andũ nĩ mambĩrĩirie gũka haha? Andũ mokĩte ta bomu tondũ gũkĩte nginya andũ itarĩ ona nayo kĩrĩ ũmwe. Koguo ngauga ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ ta Bote Njogu, asante sana tondũ nĩ watũmire Nyee ici igĩe na motion nĩ mũndũ. Most of my customers manjĩraga twatũmwo nĩ Bote thuruke turonire thimũ-inĩ Bote, turonire Francis Waku, turonire Kanaite, turonire Shoba Junior, turonire Jane Gakuĩ, turonire Gĩthua man, turonire Steve. Ona rĩu yani maũndũ yani mona. Ũguo mũndũ wothe oka haha nĩ akoretwo akĩndeithia mũno kũ influence wĩra ũyũ na niĩ ngakorwo ndĩharĩirie kũrutĩra andũ wĩra ona angĩ makarĩa na matirĩ. Rĩu kwa mũhiano rĩ wendagia ta cigana oro mũthenya? Nĩ nyendagia ngatuge nĩ nyendagia kuma $200 nginya $200 maite. Ũguo ngauga mbũri icio nĩ ihurũke ũhoro na andũ mateithĩke tondũ muoyo wa mũndũ wĩ bata gũkĩra wa nyamũ. So thank you tũgũkĩte gũcera nĩgetha tuone wĩra ũyũ na andũ matiga nĩ ũragana. Wa mbere area ĩno rĩtwa Nyee rĩhana toigua we silly. Rĩtwa Nyee no silly kwenda tondũ gũo cigĩtagwo Nyee wa Nyee wegĩra Nyee yaku nĩ hĩu. Niĩ ngũgĩndaga kuona nĩ ngũkwanĩrĩra wĩra Nyee yaku na ndĩ itherũ. Ni ũguo rĩu Nyee ani nĩ kĩndũ common rĩtwa Nyee tũigua rĩ sawa mũno tũkĩhũthĩra. Rĩu ona megũkũmoka moithie Nyee ndũ kuona na waiga mũndũ arĩa nĩ igua nĩ aracenjia ũndũ. Wa mbere itihana Viagra na pole sana nĩ gũcigweta. Nyee ĩrutaga wĩra wa kinya gwaku mũciĩ angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ ona ũrĩa ndĩngĩgũthũkĩra. Ũguo wĩ hau wĩ single ũkota mũre nyamũ muthenya ũrĩa ũgakinya nĩ gũthiĩ kuonana na mũndũ waku we nĩ ũkahota kũbanga wĩra na nĩ ũkaigĩra wĩra wega biũ. Ũguo no tuge atĩ wona wathikiria show ya mama wa mũrĩo ucoke ũkĩorume Nyee ũinũke gwaku mũciĩ mũtirĩ mũciĩ ũngĩrũgama ũkĩrĩte waku. We wĩna thiri. Haya waiga cigatherũkio ciatherũkio cigacoka cigakarangwo. Bena tũrehe imwe ũkarangĩte wĩra Nyee ũkarangĩte ndapa kwendia rĩu ndapa kũrĩkia ngũcia kuma tũmaĩ. Nĩ ndĩra icio cia kuma tũmaĩ icio nĩgetha tumenye atĩ uga nĩgetha ũmenye original ĩkagwo atĩa. Nĩguo. Haya leta tuone. No thece Nyee yume tũmaĩ. Niĩ mũno. Niĩ. Benire he Nyee icio nĩgetha thecere mwĩrori ona Nyee yake amenye ona MC Ngũgĩ wa Karanja ndĩmũthecere Nyee yake. Ngũgĩ no nginya ndĩmũthecere Nyee yake yume tũmaĩ tondũ Nyee to Nyee ĩtakuma tũmaĩ. Never experience. Ndĩ wega mũroro waku. Ũka nĩ ũrĩa Nyee mendagia mũtu wa nice. Heke mwandĩkĩtwo mwendie mũtu mũtarenda kwendia. Matarenda kuoneka mũkĩwendia.
Tisaiti bosi wa nyure ni murata wakwa. Mkombozi huwa ananipea unga free. So digweciria kuri undu mkombozi agiuka aiko mkombozi niwe urani connect na areme kudehera Nyeri. We niwe ndukarie nye na mutu wa ngima na ici. Kuja hapa usalimie watu. Umena na huko. Oka. Ko ndenda tuone uguo nige uguo roiga riu iga tari ici ri ici ni therukie riu ici ni therukie riu Nyee no ngirura ri ina tumai onye ina mai niki tondu Nyee original ni iria uthecaga ikoima tumai for example Heke ndimuthecere Nyee ya ngugi wa Karanja nimuona no nginya ikie mai uguo Nyee tonye utangitheca yume kitu mai oh yes my friend naguo murio wa mucie ni Nyee mucungiaga Nyee ucio ti mucie kamiri ni uria wina Nyee iria hatari muno na ina hinya na ihotaniire brother tiga ni Nyee ndungire. Thank you so kete gugucerera. Thank you so much. Na tuone uraruta wira. Uranjirie wina igogona wina rio. Ndina igogona ria Nyee Festival Season 1 tariki 19 December guku Mwea. Nigetha tuhote gukorwo tukigia na hinya wa kuongerera branch ingi haria mwena wa Kamakis. Kamakis ni nyonete site na riu nikio kiratuma twende gukorwo tugiciria andu aitu a bũrũri itu wa Kenya na njira nene nigetha baada ya hapo hote guthie hingurite branch na Ikuru hingure Nyeri hingure Nyahururu gwitu ona hingure mwena wa Eldoret na hau thie nginya Meru na Embu. Wira waku ri witaga atia? Korona Nyee wira waku ri witaga atia? Ndore iriga ni ati ni wira muhuthu gwetagwo wa Nyee in Butchery Hotel. Wa Nyee in Butchery Hotel. Wa Nyee in Butchery Hotel. Wa Nyee in Butchery Hotel tondu Nyee nicio iderete na ikarira wira uyu for the last 3 months now. Ni ndona impact iria wonete muture-ini waku waiga na itithia akorwo igetwo feast yake Nyee Fest season 1 ugo bado kwina ginya season 2 as we grow. Riu niki tugaka muthenya ucio tugako tugika atia? Tugakorwo tukiruguria Nyee pizza, Nyee choma, Nyee plata ona choma zone ya mburi. Tondu wa mundu wi hau ringi ni mutungatiri Nyee kuigwa thoni kuria Nyee na ti ati ni njoru oka haha Nyee wikira thi na arume kaburi mutumia wi hau muritu wi hau ndariaga indo cio cia umenyere Nyee hano mutwe wa mburie ria kiongo endaga nyama kwina ka wet fry kwina ki ona kabushari ni karako muthi icio ci haria unaona ni haria ja. So as we grow nikio ndirehoya wewe hau ungihe support yothe iria ungihota through igongona ria kwa reke itugemie Nyee Festival Season 1 na Ngai aromurathima na ningihoya o haha kamera-ini ngugi wa Karanja ndeithĩrĩria tu igongona rĩrĩ rĩagĩretwo niĩ ndie na mũtabania kana mũndũ wa kũbangithia amu nĩ hĩndĩ ndĩraĩkĩrĩra nĩ ingĩhoya maũndũ mothe magĩre. So thank you so much baba. Namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717591757 kũnengere no Kariuki no ngĩũkĩnie ta Kiomboyo wa Mwea. Ngatho nyingĩ kwĩ baba mũnjiari ũrĩa wanjiarie Charles Kariuki mena mami Grace Gathoni mari kwere mwena wa Ng'aru akinamba ayero murathima papa ni wahuraga muno hindi ria wabundithagia kuhara mutwe wa mburi ngahara uru no ndiare njuya ati ni kothi waheaga papa wana ndaharaga kiongo uru kia mburi ukahe ngaria no kahura no ndahara wega ukendia tondu udete na buji no ndiare njuwe ni rucio rwakwa rathondeka ngatho nyingĩ muno muciari wakwa urotura na kupenda sana. Ndigwo kiori horo wa family yaku ndigwo kiugweta. Okay, ni family na Ngai ni adirikanie mwaka-ini wa 2022 December tariki 4 nĩrĩo ndekire ũhiki. Nĩ wakire ũhiki wa kanitha? Nĩ ũkũhe flash nĩ ũgũthiĩ kwĩrorera. Hĩndĩ ĩyo nduoĩ ũhoro wa Nyee. Ndiarĩ njũĩ. Ndekire ũhiki kwa full gospel Murubara. Mũtumia wakwa akiumĩte na kũu mũciĩ etagwo Mĩrĩ wa Njĩra. Na Ngai nĩ atũrathimĩte na twĩna kana kamwe Nyee Junior actually. Kana gaku etagwo Nyee Junior? Nĩguo ndĩrakanicknamire. Ndũĩte indo ciothe Nyee? Nĩ ũkorwo Nyee no rĩu nĩ ciracenjirie mũtũrĩre wakwa na njĩra nene. Ũguo Nyee iheo gĩtĩo gĩacio na no hoe bũrũri mũgima. Angĩkorwo no kũhoteke mũno piũ na nĩgo press view
Kenya mzima ona thirikari mutu nengere thigũkũ ya gũkũngũagĩra Nyee rita rĩmwe he mwaka rĩu nĩ kũrĩ Jamhuri Madaraka Day ona gũthondekwo mũthenya wa gũkũngũĩra Nyee tondũ gũtirĩ nginya mũtongoria wothe wĩ thirikari-inĩ tiga nĩ Nyee ndangĩrĩ ho ũguo Nyee iheo gĩtĩo ũguo nĩ ingĩhoya mũndũ wothe wĩ hau come and support me and I will appreciate. Ciugo ciaku cia mũthia tũrĩkĩrĩrie. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ kwĩhoya mwanake wothe wĩ hau ũretũma athi na mbere na gwĩtũma ndũgakue ngoro wĩ hinya tondũ Ngai nĩ okaga gũtiramakania ndũgeterere kwanjia ũndũ mũnene no anjie kaũndũ kanini na Ngai oke Ngai aroria nĩkĩ kĩu ũnyitĩte na moko maku ngũrathimĩre kĩo. So consistency is the key to success. Ndugatigithĩrie ĩka ũtagũtigithĩria no ũrumwo waigĩra video wakora kwĩna comment imwe cia kwĩra we nini lakini shikilia hapo songe mbele kwa sababu kuna Mungu juu mbinguni ora woiguaga na tiga nĩ kwĩhoka Ngai Nyee itingĩrĩho ũguo na ngari nĩ ngũmĩandĩka nĩ hinya wa Ngai na Nyee Ngai arahire Nyee hinya iragũria kari ha ngari tũkũmonia view ya ngari na nĩ nyandĩke Kiomboyo wa Nyee Nyee ndirehitha. Ni karibuni sana. Okay, thank you very much. Ukita gucerera mundu gwitwo Kiomboyo nwe tukite gucerera muthenya umuthi namba yaku ni watuhe 0717591757 Kiomboyo wa Mwea ndi Mwea county ya Kirinyaga Gruvani Market okai na mutige ukihetuka ugithie Meru Nyairobi uririria gwakwa nie ndi highway-ini na njira nene muno na ni wega wona wacera oka wigwatire Nyee plata ona pizza Nyee choma na igongona ni igemu muno na ni ihaririku Bishop Bentodo ni rajigwa nege hoya ugatuika presiding minister wa igongona na kwa tariki 19 you have been supporting me our bishop thank you so much be blessed kabuni hau ogeda ugopatina nanie please come through nigetha tukorwo tugifagana DM me muhorere thimo tukiaranirie nigetha nginya posta-ini maundu mothe makorwo me hau mbona ni furniture asante sana kiheo gyaku ni kianginyire kuma kwi Bote Njogu ona phone press ni njui no tuguthi tondu njiguaga phone press mendagia thimo ikorwo hau phone press mendagia thimo ya thimo tigo phone press na no yaga phone press gathimo gaka ndirahura na kombisha karo ya bica cia black and white uguo no ngene muno ngioya na thimo hana TV na no ngene muno na njiguaga ati ndina thimo ena gicio kirabedi mwena na mwena uyu I deserve it be blessed na Ngai arokumiria kundu kwega my brother phone press the best place to get a good phone or kana microphone kana bluetooth ya radio karibuni sana. Thank you very much tugacokia ngatho cia manyamara tukite gucera guku thank you tondu wa gutuhe time na ni tugu support ara tukuhota nigetha maundu maku mothe matuke makoro makigacira tukamucokeria ngatho cia manyamuno ni tondu wa wendo wanyu turathio na mbere kumucokeria ngatho igongona wigirwo ni yahana atia igongona ni igemu ni wakorwo na acanjamũri ona aini ta Chomba Junior Naiteke JN Gakuhe Ngethe Steve asha jamũri ta More wake Wiro Ithuaman Steve na Giaige Bote Njogu Nyonjoro Wajiro waya watakuwa ndani ya house karibuni sana mama wa Murio na kedaka na tige Jimmy the Promito mugoka ona man karito mugoka tumwete muno asante sana na tata wada muna no dukamuthi thank you tugacokeria ngatho cia manyamara tondu wa wendo waku turathio na mbere na kwihariria ni tondu wa Christmas na ni joy Christmas ni haririe guka twarikia gwa Kiomboyo ni mwini tukoragwo twina kindu gito adapt one family for Christmas tukwenda kumuringiriria andu othe a Murio tugaga atiriri tondu Ngai ni akurathimite wethe family imwe ukuheirio handu hario ri so turikare ni ihinda ria gucokia guoko kwendera matehotete kumakinya na njira ro yothe na tukenaga muno hingo cio tondu wa wendo wanyu ni mu ithuĩ tukoragwo twina igongona riu every December ria guthi guteithia andu ra tukamaheirio tukahe andu mathiguku tukahe andu mathiguku and thank you for the partners na tugacokia ngatho so ni gutuonia ngari thank you andu otogo maraigua Kiomboyo akiuga ni ati wira wa Nyee ni uramugurire ngari no na Nyee iheo gitio amu Nyee yothe either mucie kana tauni ikiura ikihanga kana igithijiro makende ipewe heshima yake ona ni nguhe Nyee gitio tondu cirangurire ngari ndiathi maguru ndiathi ukomia ni ora miandikite haha uguo ri miandikitwo wa Nyee umiandikite Kiomboyo wa Nyee ini ni Kiomboyo ni Kiomboyo na bado norana no ni njui gutwara thank you congratulations geithia wira ni mwega muno na tugacokia ngatho cia manya mundu wothe ni a respect wira uria arutaga aurute aurikiririe na maundu mothe no mekwagira tugacokia ngatho o mundu tuina mbere kunyitanirira na maundu mothe ni megukoro makiagira thank you very much ndora ikipia Cemania on Sunday kwa ni mushike namba na kuja Sunday thank you very much otogo turathi na mbere gukutwikwa mundu gwitwo Kiomboyo hamari to magwitaga atia njetago kabaruko kana maganjo ukire atia maganjo ukire guku gwika atia
njokire kuria nyamu ireto Nyee guko gwa Kiomboyo na ndaigua ri njega muno uramenyire haha atia ana ni mundu anjatherire nyumite okagio ndoka nginya guko umite okagio woka gwetha gwa Kiomboyo ni kuria Nyee icio njigua ni athara ndaigua ri njega wari waigua hena ngurani wacio na nyama iria ingi bena ngurani tondo na muri uria ndaigua wa nyama otira kinya bau family we nayo family ndi nayo no ndirenda mutumia atagia gatwana niki tondo cio ungi ni twaremanirwo nake na ngendigira twana riu kaini gako uretha mutumia hana atia utagia gatwana niki kiratuma wethe mutumia utagia ciana renda gwikara nake tondo riu nona tunake bau riu gutibingu ake bingicage we urenda mutumia utangigatwara riu ndirenda tamariri haria mutumia ucio agikorwo wi hau ugikorwo wi bau no unisachi ndetaga mutongoria Wilson ukura kwa kiria kwa online ungienda korwo hana atia korwo mweru uguo aya mutungu kiasi na muraya banini ni na korwo ndagiaga ciana ye korwo ni agiaga na ni akinyite menopause sasa ucio ndekwenda wenda twa miaka igana ndenda kuma 35 so thank you mundu angi ukinyira atia no namba ya thimo maye namba 0708 581 091 thank you very much asante sana thank you very much akorwo wi hau go ndenda muthuri haha ugore miaka 35 no korwo wina quality icio cia roiga asante sana karibu thank you very much Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. ndakugeithia mwirori wakwa njoke gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uthi na mbere na gutuonia na njira ya gutwirorera na njira ya gutusupport ni njokagia ngatho cia mwanya ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigo riu niro ritwa riria ngorwo ngihuthira hindi tuguthi na mbere ukorwo ngimemerekia
Miaka 15 mithuru Ngugi wa Karanja ni okire thiini wa Murang'a County no ka thiini wa Murang'a County ndiye mundu ona uriku no ni tondu wa tha cia Ngai thutha wa gukinya guku Murang'a County Ngai agituteithia tukimenyana na andu aingi muno na ngithi na mboko tugithondeka mathagu maitu ma gũkorwo tukinyira andu aria aingi o tora kungeteteka. Miaka 15 ikurite rugendo rwa miambato na miikuruko rimwe guikara wega rimwe guikara uru but o tora kwiragwo atiri kuria uru ri gutikagiria ukure wega. Umuthi turakungwira kana ndirakungwira miaka 15 kuma hindi ndambiririe kumemerekia ria ndokire guku Murang'a County na ngoretwo ngikara guku town for the last 15 years na ninju ni thondekete arata aingi amwe acio ari inyu muranjindorera muthenya umuthi. Thutha wa miaka 10 niguo kiheo kinene muno giatuikire gia guciarwo na niyo TV na YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC TV. YouTube channel ni mutambo ukoragwo thiini wa YouTube na ni TV ikoragwo ikinyira andu ingi muno o tora kungioteka kwitukira thimu ciao na nenda-ini ciao na andu makahota gukorwo magitukinya tukimakinyaniria uhoro kuma kundu ngurani na ni kuretwo irugendo runene rwa ikinya gwa ikinya. Miaka 5 kuma hindi twambiriirie na tukiambiriria uko tukimemerekeria andu amwe me Kenya aria angi menja ya bururi na kundu ngurani kuretwo tukiamukirwo na njira nene. Riu Ngugi wa Karanja MC TV ni kurite kuma subscribe omwe nginyagia subscribers 355. Riu ni rugendo runene muno Ngai atutwarite ikinya gwa ikinya na nitumucokagiria ngatho cia mwanya tondu wa gutwana hamwe na ithi. Thutha wa kiheo kia Ngugi wa Karanja MC TV gukorwo ikiambiriria Ngai ni athite agituteithia gukorwo tugikinyira andu ingi muno tora kungioteka na gucenjia miture ya andu ingi o tora Ngai agituteithiriria na tugathio tugikuraga kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na tugakinya subscribers 350. Ucio ni uhotani munene muno na tukira Ngai ni wega. Ngugi wa Karanja MC TV ni koretwo ikihe andu ingi muno mieke ya ukuria taranda ciao kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na maundu mothe makahota koko magithi na mbere korwo magikinyira andu ingi muno o tora kungeteka. Umwe wa maundu maria twitiagira ta Ngugi wa Karanja MC TV ni gukorwo tukiambiriria mathomo ma sexual reproductive health, maundu maria makoretwo magiite andu ingi muno gwa kahinda kanene. Thutha wa kwambiriria mathomo maya na ni ngwenda gucokeria ngatho Carol your health coach uria witagwo tata wa murio na kuma we gwitwo tata wa murio nake mama wa murio agiciarwo tondu maundu maria twataragiria ni gutariria andu maundu maria mageragira na mirimu iria andu mahota gukorwo magitaririo ya thiri tukamatariria na tukaheteithiriria ndawa iria mangihota nigetha gukorwo magikura kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Thutha ucio Ngai ni atuteithĩtie tukahota gukorwo tugikinyira andu ingi muno na ni ngwenda kwe mweke uyu gucokeria ngatho all the partners ema ko tumagitunyitirira tondu twambiriirie project cia gukorwo tugikinyira andu ingi muno matihotete. Thutha wa guthii icagi-ini na guthii kundu ngurani ni twariarize tukiona ati ni kuri andu ingi muno ona gikorwo ithuĩ Ngai ni aturathimire tukiuma thiini wa maundu-ini maria twageragira ni kuri andu ingi mario mathina-ini maria mageragira kana mathina maria mothe twageragira. Kwa muhiano amwe a mathina mamwe twatunganaga namo ni guthii gwika rugano rwa mundu no tweka rugano rwa mundu tugakora ndari na nyumba ringi akomaga rungu rwa muti ringi nyumba yake ni amomokire na ringi ndari na uhoti wa kwiyakira na tukahota ku understand tugeka atiriri. Kwa muhiano ri nigetha mundu ahote gukorwo agiaka nyumba ri ibati rimwe ria 32 gauge ri riumaga 800 ringi ma 50. Mundu thia kibarua angigacokanĩria mbeca icio nigetha ahote gukorwo agiaka nyumba tukiona ni uhoro muritu na ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MC TV tuki ministry ya gukorwo tugiakira andu aria matehotete igiciarwo kuma hau imwe kwa imwe na tukiambia gwakira andu. Ni ngurikana mutumia wa mbere twakire tunyitanire na atangathi angi etagwo Susu Phyllis wa itura ria Gaturi no ria tukoretwo tukimurugamirira nake kuma miaka iyo 5 nginya hau tukinyitie. Mundu witu wa keri gukorwo tugiakira ni ciana ciaturaga na guku Kandundu matiganirio ni aciari yao. Nyumba yao ni kugwa yagwaga na muniko wa mbura ni wokite andu acio tungiagire kumathara umuthi uturaria matingikiriho. Ngai ni atuteithirie na tukihota gukorwo tukimakira nyumba ya ihiga tuteithirio ni mafansi aitu na thutha ucio tukimakira nyumba na tukimahindo ciothe cia nyumba na kuma ucio tukioya mwanake wa muci ucio na ni tumuthomithitie na twina uhoro mwega ni ati ni ararikirie kirathi gia form 4. Kuma hau uguo Ngai ni atuteithitie na tukahota gwaka nyumba imwe nginyagia nyumba 65 65 houses na Ngai atuteithitie muno hindi twambiririe ministry no tukiona tondu tungihota gukorwo ringi tugiaka nyumba cia ihiga uria turikaga ni ati ni gwakira nyumba o mundu nyumba ya standard tugathi tukoya nyumba na mahiga tukamwikira mabati tukamwikira cardboard na tukahota kumuhe ite na indo ciothe arabatara cia nyumba kuma hau mundu agakorwo akiambiria muturire wake. Miaka iyo 5
o toguo ndoiga nĩ twakire andũ 65 na tukamahe nyũmba tukamahe indo cia nyũmba na tukahota gũkorwo tukimateithia thĩinĩ wa mathĩna-inĩ marĩa marĩ. Mwea na kisi yana tugegia muno nĩ ya muthuri twathire na gũkũ mwena wa Kambĩrwa tukimukora rungu rwa mĩtĩ twamuko atũrĩte aikarĩte rungu rwa mĩtĩ makĩria ya mĩaka 20. Ngai nĩ atuteithirie na atuteithĩrĩria na tukimwakĩra mũciĩ na twakumwakĩra mũciĩ akĩingĩra. Thutha wa kumwakĩra mũciĩ aikara ta mĩaka 2 o rĩngĩ tũgĩcoka tũgĩtwo tukĩrwo mũthuri ũcio nĩ ahurũka. Ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MCTV tukimobilizeana tũgĩcokanĩrĩria mbeca tukĩmũbangĩra mathiko na tũgĩthiĩ tukĩruta wĩra ũcio na ũgĩtuĩka wa gũkorwo kĩrĩkĩrĩra. Ti andũ erĩ kana atatũ twanatirwo magĩte andũ a kũmathika ta Ngũgĩ wa Karanja MCTV na tũgathiĩ tugakorwo tukĩmathika na magakorwo makĩgĩa na gĩtĩo o ta andũ arĩa angĩ. Mathaa matingĩnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩkuonia nyũmba icio 65 65 houses, no nĩ njũĩ no ngorwo ngĩkuonia imwe cia nyũmba iria ciothe twanakorwo tũgĩakwo na nĩ njũĩ amwe arĩa twanakorwo tũgĩakĩra marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makĩona nĩ tũkũmeta haha amwe makorwo magĩtũhe ng'ano ciao. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni ũrĩa wokire na akĩnyitana na ithuĩ na tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ na Ngai nĩ atũteithĩtie kũhetũkĩra ũnyitanĩri witũ nake gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ ingĩ mũno tũrĩa kũngĩhotekeka. Ĩmwe ya family ĩrĩa twanaingĩra kũu na njĩra nene mũno tũkorwo tũkĩmateithia nĩ family ya mũndũ wĩtagwo wa Karitũ. Andũ ingĩ nĩ moĩ Karitũ, andũ angĩ nĩ moĩ nyina wa Karitũ, angĩ nĩ moĩ Kahũni. Acio othe nĩ amwe arĩa twanakorwo tũkĩingĩra mĩciĩ yao na tũgakorwo tũkĩmacenjeria mĩtũrĩre ta ũrĩa Ngai witũ atũteithirie. Kwa mũhiano tũkĩingĩra kwa Karitũ ndarĩ na nyũmba, aikaraga na thĩna, Karitũ ndarĩ naguo, othe nĩ marĩ thĩinĩ wa moritũ-inĩ maingĩ. No kũhetũkĩra ũnyitanĩri wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV na Promito Limited nĩ twahota gũkorwo tũgĩcenjia na kwĩna family ĩyo kuma hau ũguo maimĩte nginya hau ũguo makinyĩte, na hau makinyĩte nĩ tũrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatwara gĩkĩro kĩngĩ. Amwe angĩ manakorwo makĩbenefit thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno nĩ andũ metagwo baratha. Baratha nĩ athuri a itũra, amwe manoneka ta marĩa atiganĩrie, no ithuĩ tũkamanyitanĩra kũhetũkĩra CEO wa Promito na Ngũgĩ wa Karanja MCTV kũmacokia riri, kũmahe gĩtĩo na oro mũndũ thĩinĩ wa baratha team nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ na agĩa na mũciĩ maica make magatuĩka ma gũcenjia. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno wa mwanya mũno na no ndĩracokire CEO wa Promito ngatho Mr. Jimmy Kagoni nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ baratha ĩno o mũthenya nĩ magĩaga na irio cio o mũthenya marĩhĩirwo makarĩaga o mũthenya nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩikara wega. Kwĩna andũ ingĩ mũno ingĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩhutia na no nguoya mweke gũcokeria ngatho Simon Mwangi CEO wa Train Africa kũhetũkĩra ũteithio wake kũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ nake mashinani tu mashinani ũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ ingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Ngatho ciakwa cia mwanya kũrĩ Mr. Mwangi na Train Africa Properties Limited nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ kũrĩa mũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Other partners nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho Mavohi Safaris na Phone Praise na angĩ ingĩ mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ mũthuri wa bata ũkoretwo agĩtũnyitĩrĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Rĩmwe rĩrĩa tũgũthiĩ gwakĩra andũ mũciĩ nĩ ũkoragwo na moritũ maingĩ mũno tondũ andũ amwe ona matingĩhota kũhota kwĩĩkĩrĩra maĩ. In partnership na kambuni ya Mwasco kũhetũkĩra engineer Daniel Ng'ang'a nĩ atũteithĩrĩirie mũno gũkorwo tũgĩakĩra andũ aingĩ nyũmba na kũmekĩrĩra maĩ na agatwĩkĩra ategũtũrĩhia. Ngatho ciakwa cia mwanya ũciamũkĩre. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho all the fans arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra, arĩa makoretwo magĩtũsupport, amwe magatũhe indo ciao, amwe makarũga hamwe na ithuĩ na mahoya, amwe makarũga hamwe na ithuĩ. Ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrũga hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho all the leaders present arĩa matũnyitĩrĩire na njĩra ngũrani. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho in a very special way. Amũkĩrai ngatho ciakwa kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my family, aciari akwa, mutumia wakwa, ciana ciakwa, andũ arĩa othe twĩtanĩtio nao arĩa matũmĩte kĩheo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkinyĩra andũ aingĩ mũno na njĩra ya gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. In a very special way nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my wife, Mama Blessing, Mama Olivia, Mama Taria. Nĩ ngwenda wamũkĩre ngatho ciakwa nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria nduĩke mama wa mũrĩo o ũguo ndariĩ nĩgetha hote gũtungata andũ aingĩ mũno, tũtirũaga, ndũndindĩkaga na nĩ ũheaga ũteithio ro wothe ingĩenda harĩ wĩra-inĩ ũyũ.
no ngwenda gucokeria ngatho andu aria mokaga kuheana ng'ano ciao thiini wa channel-ini itu ngamucokeria ngatho ni tondu wa talents cianyu amwe mutunyitirire all the talents thiini wa guku without mentioning any ngamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikagira guka gutuheaga ng'ano na no tuguthi na mbeko tugicenjia miture andu ingi motora kungiteka umwe wa itanya ritu na mahoya maitu korwo Ngai atuteithiriria tukoretwo tugiikara rungu rwa muti Ngai agituteithiriria muthenya umuthi na Ngai atuhe hinya kwetukira uteithio wanyu na uteithio witu tunyitanire Ngai agituhe mucii tugie na studio itu haria turitungataga andu ingi muno aria mangienda gutukinyira mundu ungienda gutuhurira thimu nigetha tukoimaga one central point tugathi gukinyira andu ingi muno macinani nigetha tucenjie miture andu ingi muno turakungiteka kaidini gaka twakite nyumba 65 Ngai agituteithia twina target ya gwaka nyumba 1000 tugikinyira andu kuria macinani kuria matangikinyirika nigetha tute guko tugicenjia miture ya andu ingi muno turakungiteka uteithio uyu maundu maya mothe mahanikite ni tondu wa guteithio ni Ngai tugacokeria Ngai witu ngatho kuri mwathani riri ngatho na gitio ni kuri mwathani na wa muico we ukite thiini wa igongona riri Ngai akurathime Ngai agwike wega na athi na mbere na gukurathima ni wega